Itua rĩa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩrĩhete mwerekera mwerũ birigiceni ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Ũũ nĩ thutha wa kanjũ ĩno kũhetũkia watho wa kũmbwo kwa gĩkundi kĩa mbũtũ cia mbirarũ 5,500 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte. Rĩendekithia rĩrĩa rĩrahetũkirio nĩ mabũrũri 12 huku mabũrũri ma China na Russia makĩaga gũikia kura ya kũrega kana ya gwĩtĩkĩra. 0 votes against, 3 abstentions. The draft resolution has been adopted as resolution 2793. Mũgarũ na hau gabere rĩrĩa bũrũri wa Kenya ũratongoragia birigiceni ĩno kũhetũkĩra maabitha a borithi kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mũbango ũyũ ũrĩtongoragio nĩ wabici ya mwanya ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri. Igũrũ waguo ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo kũhe kĩgĩna na ũteithio ũtiganĩte ta wa matharaita nĩguo gũkinyanĩria birigiceni ĩno igana kwa igana. Kuona hau gabere birigiceni ĩno ĩrarĩ na mathĩna ma wagi wa mbeca, matharaita, kwaga borithi aiganu na oho kwaga wabici ĩmwe ya kũheo mwerekera. No ũũ ti kuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩweheretio kaima na birigiceni-inĩ ya Haiti. Mbũtũ citũ cia ũgitĩri no ikũnyita itemi ona gũtuĩka igũkorwo irĩ rungu rwa wathani ũmwe wa ũrũmwe wa mabũrũri. Na oho namba ya mbirarũ kana borithi arĩa megũkorwo makĩnyita itemi birigiceni ĩno kuma Kenya ĩgũkorwo ĩrĩ nini ũkĩringithania na hau gabere. Itua rĩa gũtũma borithi a Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti na kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ rĩatũmũrire mwaki gũkũ bũrũri-inĩ. Namba nene ya Kenya ĩkĩaga bata wa maya mothe kũrĩa gũkinyanagĩria na rĩu borithi atatũ a Kenya mekĩrĩtwo mũkonde gũkuĩra Haiti. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ thirikari kuona itua rĩrĩa ĩkuoya thutha wa mwerekero ũyũ mwerũ wa kanjũ ya ũgitĩri wa ũrũmwe wa mabũrũri. Birigiceni ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Kenya ĩgĩthira mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.